Itũra-inĩ ria Nazareth Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu turacemania na Joseph Njogi uria akoretwo atari na ũhoti wa kuona kwa ihinda rĩa mĩaka 6. Njogi ithe wa ciana 2 ugite ona gũtuĩka andũ magarangaga muno kuma rĩrĩa ndwari ya COVID-19 yatuthukire bũrũri-inĩ rĩrĩa agĩa na gĩtũmi gĩa kumagara atonganaga na mathĩna kĩondorita nĩamu no nginya ethe mũndũ wa kũmũtirithia. Torĩa kĩoĩ mũndũ ũtarona amenyerete gũthiĩ ena guide na rĩu nĩ challenge nene tondũ tũmenyerete kũnyita mũndũ guoko nayo kanyita ahutie na guoko kwa right na guo harĩa tũrero tũnyite elbow ĩyo nĩyo mũndũ ara sneeze nayo na nona nĩ gũkĩruta virus hau. Mathomo maria athomire thukuru ya andũ arĩa matonaga makwĩnyibia rĩrĩa athiĩ kũndũ kwĩna andũ ageni nĩmo abũthagĩra nĩamu ona kũrĩa arabetũkĩra mũtirima wa gwĩtirithia ũkoragwo ng'etheirwo nĩ mogwati makũngania gĩko hĩndĩ ciothe. Tũhũthagĩra andũ acio marĩ o kũu kwĩna andũ kamũrie nĩ haingĩ sanitize nĩ haingĩ thamba moko na rĩu nyingĩ maingĩ ũngĩkorwo na ũhoti korwo nĩ ũhoti uria hihi ukiaga muno ukonaga sanitizer gaku ke muhuko koguo na after all fold hoitkeni yaku to hoitkeni rĩngĩ tukorwo nacio nĩ folder ukamikia kamuhuko koguo after that we sanitize moko na kona no yaroretwo igũrũ nĩ bamĩrĩ yake muthuri ũyũ wa mĩaka 38 erutagira mawĩra mothe ma mũciĩ akiuga ndangĩringithania na arĩa mathiaga mĩkĩro-inĩ ya barabara na tũbakũri kwetha ũteithio na kwa ũguo kĩrĩa etĩkĩtie nĩkĩo kĩa moko make o ũndũ ũmwe no ũteithio no nyitĩrĩri wa bamĩrĩ yake. Ngeretie tondũ nĩngĩĩtĩkĩrĩte nĩ ngera kwĩkĩra mũno maũndũ makwa ona thaitha iria harĩa ndaremererwo ona akorwo nĩ mahuti ta mau twarehe rĩu niĩ mau mangĩ nĩ ngĩrutaga mothe gũtinangia nako nake agakĩruta maũndũ mau mangĩ ma mũciĩ. Mutumia wa Njogi akoretwo gĩtugĩ na ũteithio mũtũrĩre-inĩ wake akiuga kumana na wĩra ũrĩa arutaga ndangĩmũringithania na mũndũ wĩna ũhoti wa kuona. Akĩenda gũthiĩ mũno handũ rĩ nĩ akoragwo na andũ yani cousins yake kana arata mahotaga gũthiĩ nake tondũ rĩu kuma hĩndĩ tũhikanĩtie rĩ mostly ngoragwo na mwana rĩu. Rĩu twĩna challenge nene mũno te andũ matarona tondũ ona ũgĩthiĩ ũkĩhũthĩra ahutie nĩ ĩrathiĩ ĩkĩhutagia ũgĩcũra-inĩ ũrahutia kũndũ kũrakĩgera andũ na kĩ ũgĩkora mũndũ ona nĩ atuĩte mata handũ nĩ ũkũhutia na ahutie koguo twĩ ũgwati-inĩ mũnene wa gũkorwo tũkĩoya virus ĩyo no tũrakĩgeria kwĩgitĩra o ũrĩa tũngĩhota. Na rĩrĩa arabatara kũthiĩ mũng'etho maita maingĩ mathiaga na mũriũ wake nĩguo kũmũtirithia kũmũtwara bandũ bena maĩ ma kwĩthamba njara na thabuni mũiria aingĩrĩte nduka nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ ethemana na ndwari ya COVID-19. Kĩng'ũki gĩkĩ gĩagĩũkire gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ kuma gĩagĩũka nĩ ndĩmũteithagĩrĩria oka nĩ ndĩmuonagĩrĩria na nĩ amenyire oka gethambĩte moko haha maski ndakĩrĩ ndakĩona arutĩte tũgakĩmũteithĩrĩria agethamba twacoka twagĩteretanga ũrĩa tũragĩtereta. Arĩa mamũĩ mamũkathĩrĩirie ta mũndũ mwĩrutĩri mawĩra-inĩ make makiuga nĩ ũteithio mũnini mũno abataraga kuma kũrĩ mo na kĩrĩa kĩnini mekaga nĩ kũmũteithĩrĩria kũmuonia bandũ ba kwĩthamba njara kũgeria kũmwemũkania na andũ rĩrĩa bena mũingĩ o ũndũ ũmwe na kũmuonia bandũ angĩhurũka. Ngai nĩ amwete rĩrĩ kĩbari kĩa mwanya tondũ nĩ kũrĩ andũ matekaga advantage tondũ ndarĩ na maitho rĩ athiaga gũikara street-inĩ akĩhoya na rĩu ũyũ rĩ nĩ akanĩte maũndũ macio agetua wa mwanya na agetua busy mũtũrĩre-inĩ wake. Ũrĩithi wa ng'ombe na ngũrwe ũrĩa anjĩtie gwake mũciĩ ugĩte no ende kwandandũra tiga nĩ kwaga ũhoti wa kĩmũhuko nĩamu thikũ ici ndarona ciĩbaru ateiria onaga bau kabere mbere ya ndwari ya COVID-19 ĩtuthũkĩte. Na rĩu kamori kau ngĩrĩ na mahuti maingĩ mũno no rĩu harĩa ndĩkaigĩte ti handũ hega so ona ingĩkĩona mũndũ elwisha ũngĩkĩyumĩria ndĩna handũ ndĩna space ingĩgakĩra wega. Twacemania nake ũguo na gũikaraga thikũ cigana ndoka gũceracera ũguo rĩ ngakora tondũ kũu kwa ngũrwe ahangĩte mũno ena gĩko ngamenya he ũyũ rĩ tiwĩka ti atĩ nĩ mũndũ ũreyũa wĩra tondũ ona kiumia ndacemania nake mũtheru biũ na thikũ ici ingĩ rĩ ndacemania nake na rĩu ngona ũyũ nĩ mũndũ handũ wake. Iboya rĩake nĩ narĩkorwo arĩa mena mawathe no metĩkĩrio ũguo marĩ
namo arĩ maikaranagia namo mamayukie na kũmabe wendo, nayo thirikari ĩmateithĩrĩrie na kũmabe kĩgĩna gĩa kwĩyũkĩrĩria wĩra-inĩ mũnini ũrĩa mũndũ ambĩrĩirie na nĩguo mĩtũrĩre yao ĩgacĩre. Kwĩragwo kunĩka kwa mũiko tĩkuo mũico wa kũruga ngima, na kwĩ njogi nĩ atĩ ona thengia wa moritũ marĩa mokanĩtie na ndwari ya COVID-19, ũndũ ũyũ ũtimũgirĩrĩirie kũthiĩ na mbere na kwĩyethera njĩra cia kũthiĩ na mbere na gũtwarithia mũtũrĩre wake o ũndũ ũmwe na kũnyitĩrĩra bamĩrĩ yake. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ itũũra-inĩ rĩa Nazareth gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Limuru, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.